Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ Gaciĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa mũingĩ wa Kiambu ũkoretwo ũgĩteta na ũgakorwo ũkĩruta mawoni mao kũringana na ageni a kĩũteti arĩa monete itumĩro rĩa gũka kũhoya kura, gũka kwĩyendia, no moka magoka na ateti angĩ arĩa marathing'ĩrĩrio gũkorwo makĩoya itĩ itiganĩte na itĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari aya a Gaciĩ nĩ amwe arĩa marauga atĩ kumanagia na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario, ateti acio moka marauga marĩ Wanjikũ, marĩ aikia kura a kaunti ya Kiambu, makorwo makĩheo mweke wa gũkorwo magĩcagũra na magĩthikĩrĩria na gũtua matua mao. Hĩndĩ aroka Kiambu agatiga gũka na andũ maihũrĩtwo nĩ irumi kanua kao, tondũ andũ acio maroka matiroka nĩ tondũ wa gwetha kura, maroka nĩ tondũ wa kũruma Nyoro. Na Nyoro arutĩte wĩra just only 2 years na twĩna achievement tuonete thĩinĩ wa Nyoro. Ũguo no nyende kwĩra Senate matige kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa marenda itĩ cia gavana nĩgetha mathũkĩrie magavana marĩa me wĩra. Gwa kahinda gaka no nyende kwĩra aikari a Kiambu na Senate yothe ndĩmere tũiganĩire na Nyoro na tũtirenda gũcenjerio wĩra, mareke tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Nĩ gũkoretwo na ateti maroka kaunti-inĩ ya Kiambu kũhoya itĩ ngũrani, na magoka na ageni ao na magoka na hihi andũ arĩa marenda kũhũranĩra itĩ iria ithe wa acio. Hihi mendekithia manyu mwĩ ta aikari a kaunti ya Kiambu, mũngĩenda ũteti ũkorwo ũhana atĩa ageni acio moka? Nĩ harĩ na ũteti ũrathiĩ na mbere gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũno mũno mwena wa deputy president ũroka, he andũ ũroka nao na aka point akauga ng'ania nĩwe ũgakorwo ĩkĩna, ng'ania nĩwe ũgakorwo ĩkĩna. No nyende kwĩra deputy president kura citirĩ kanua-inĩ gake, kura cina ithuĩ Wanjikũ. Ũguo ona endorse mũndũ ngoro citũ ũrĩa ituĩte ndangĩtũcenjia. No nyende hĩndĩ ĩrĩa atua gũka agoka na agatũhe priority ya gũcagũra mũndũ ũrĩa tũkwenda, tondũ gwa kahinda gaka ndangĩtwĩra tucoke tũrime-inĩ ũrĩa twĩra. Ũguo andũ arĩa maramũhenia nĩo popular thĩinĩ wa Kiambu nĩ maheni. Lakini pahali utapata 99 plus 9% ya kura zote ni hapa Githunguri. Hapa ndio base ya hapa. Ndoguo tugeithania ya mwisho. Ona rĩu ithuĩ enyewe rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũamua na Ngai atũtongorie, no tio moke matwĩre. Ona nĩ megũka gũkũ rĩmwe twage kũmathikĩrĩria, tondũ ũrĩa matwĩraga no maheni, maheni matheri. Tũkwenda ũteti ũtarĩ na irumi, tũkwenda ũteti mũhoreru, ũteti ũbacĩrĩirwo na njĩra njega. Senators nĩ mabatiĩ kũingĩrĩra magavana arĩa me itĩ-inĩ kana maramaingĩrĩra nĩguo macarie itĩ ciao? Matiagĩrĩirwo kũmaingĩrĩra, magĩrĩirwo meterere nginya matukũ mao makinye. Mawoni ngũrani megiĩ mĩikarĩre na matua mao ma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu megiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo, na kwoguo meciria mao na mwĩrĩgĩrĩro wao nĩ atĩ mũteti wothe ũrenda gũka kũhoya kura oke ahoe kura na thayũ, kura kana ũteti ũtarĩ na irumi, na mau mothe matigĩrwo mũingĩ ũkorwo ũgĩtua matua mao ma mũthia gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩakinya handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.